Aikari a Gatundu ya Rũgongo rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa igoti rĩa Kamwangi kũrĩkana kũnengerwo rũhonge rwa ũcirithania. Maugĩte nĩ rĩkũmahurũkia thabarĩ manathiĩ cia gwetha motungata ma igoti ta ũrĩa David Mũngai aratarĩria. Ngatho nĩ tondũ mũthenya Gatundu na torĩa Chief Magistrate aroiga andũ maingĩ marĩ na gũkũ tondũ mweri 24 kesi iria nyuma ĩgaciĩrwo gũkũ. Ũguo nĩ ũhoro wa ma. Njokia ngatho kwĩ mheshimiwa witũ, njokia ngatho kwĩ President CJ nĩ tondũ gũtũrehere igoti gũkũ. Miaka mingi kuma wĩyathi tũtũrĩte tũthiĩte Gatundu, andũ makoima kũnene kũrĩa Mũtitũ, makoima na kũrĩa Mwea, Gatukũyũ Makwa, nĩgagĩkorwo thabarĩ nene mũno. Matarĩrio ũrĩa manakorwo magĩthiĩ thabarĩ ndaya mwena wa Thĩka na Gatundu ya mũhuro na gũkorwo magĩtũmĩra mbeca nyingĩ na gũte mahinda thabarĩ-inĩ. Andũ aingĩ nĩ mathiaga Gatundu kũndũ kũraya mũno na nĩ andũ marahũthaga ona wĩkaga tũrendete gũtwara petition kana proposal kwĩ mheshimiwa atũgũrĩre mbathi ya andũ arĩa marithiaga igoti-inĩ Gatundu magatwarwo. No rĩu kuma rĩu ũndũ ũcio nĩ wathira. Wanjikũ nĩ araigua kĩeha kĩnene mũno gĩa kuma Keni gũikũrũka Gatundu South. Andũ a Kamunyaka marathiaga Gatundu South, andũ a Gacege marathiaga Gatundu South. Rĩu kuma Gatundu South gũthiĩ Kamunyaka kũrakorwo gwĩcinda nene mũno. Koguo na hĩndĩ kwĩ mbura andũ nĩ marathĩnĩka mũno. Mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Gatundu Daniel Musyoka augĩte atĩ rĩtanyĩtwo kwanjĩrĩria kũruta wĩra kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte. We have so many succession cases. That has been one of our problems in Gatundu South. So those cases will be fastened. And even compensations, we have one of the dams here, Kamereno Dam, where people have not been compensated because of succession issues. Now those succession matters will hear them here and finalize them within a record time. Mũmbunge wa Gatundu ya Rũgongo Njoroge Kũrũria augĩte atĩ igoti rĩrĩ rĩũkĩte hamwe na mawabici mangĩ marĩa mekũrehe ũtungata hakuhĩ na mũingĩ ta wabici cia mĩgũnda, Huduma Center na mangĩ. Njĩre andũ aitũ mamũkĩra igoti rĩrĩ rĩao na rĩrĩa mũingĩ rĩrĩ nĩ rĩa gũteithia andũ aitũ matige gũthiĩ kũndũ kũnene nĩ ũndũ wa gũthitanga gĩkuũ, nĩ ũndũ wa macira arĩa mathiaga macira kũndũ kũnene rĩu mothe macokio gũkũ Kamwangi. Na njuge atĩ nĩ tũkũya na jaji witũ o gũkũ rĩu tũtirĩthiaga kũnene ndũrĩũkĩraga tene ũgĩthiĩ igoti. Rĩu no ũgĩthiĩ igoti-inĩ no ũkĩre na ta thaa ithatũ ona no woye appointment na jaji thaa iria ũkwenda gũka tondũ tũtigũkorwo na andũ aingĩ mũno na nĩ tũgũkorwo tũkĩheana service ya igũrũ mũno. Athiĩte na mbere na kuga atĩ waki ũyũ ũtũmĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 10 kuma kĩgĩna-inĩ kĩa NGCDF. Na njuge atĩ ona twĩna maũndũ mangĩ twa igoti theri, igoti rĩrĩ rĩganĩte na obici ya mĩgũnda na rĩkarigania na Huduma Center nĩ ũndũ wa ibandĩ, birth certificate, good conduct, NSSF, NHIF ciothe ciũkwo thĩinĩ wa compound ĩno. Na nginya hau tũkinyĩtie andũ a judiciary makoretwo magĩũka kuma Gatundu South na makahũtũkia ikĩro atĩ nĩ tũkinyĩte ikĩro iria mendaga cia judiciary. One of the things makoretwo makĩrora nĩ maũndũ megiĩ itĩ, makona atĩ benches nĩ njega, makona nginya judge bench ona nĩ njega. Kũrĩka kwa igoti rĩrĩ kuonanĩtie kĩanjĩrĩria kĩa aikari a Gatundu ya Rũgongo kwanjĩrĩria kwamũkĩra motungata marĩa makoretwo magĩte kwa ihinda iraihu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.